Ige orire athomithagia na ni tumite kundu kumwa kuria uthaya. Thank you. Ni nguta mamusia mari guko mamusia mari guko. Okai haithu othe afadha mheshimiwa Emma. Karibu kujeni. Mheshimiwa. Karibuni. Makofi ya waheshimiwa tafadhali wanapokaribia. Makofi ya waheshimiwa kwa kuchukua fursa hii kuweza kutembea katika sherehe hii. Aya ni amusia tukonao kuria bunge ya Nyeri. Na ni ko mundu kahinda ido ondeke mwari tigure tha mugeithie. Yes. Tigwega. Thank you. Aya thank you mugani witu wa gitio muthenya wa umuthi karibu Mukurino. Gavana witu family ya Karwembo yothe ndona nginya maitu guku na mundu gwitwa Vita andu akuma kuria Mahiga na andu othe a Nyeri. Karwembo hoye nitagwo James Kanyigwa Mwangi MC wa kuria Mahiga kuria mashinani kuria Karwembo aumite. Karwembo, congratulations. Haya. Karwembo na family yaku na rata aku na iniothe na gavana witu. Ngai nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Kabatha nyumĩte kũrĩa iria-inĩ kũrĩa Mathĩra. Karwembo nĩ mũrata wakwa na iria tũtigwa gwĩte tũrauga Kabatha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mheshimiwa ndukambe guthie rugamo hau mheshimiwa. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Kĩrũga wa Thuku DMCA wa itũra rĩa Cinga kũrĩa Othaya. Karwembo nĩ mũrata wakwa mũno na nĩkĩo tuoka kũmũmĩrĩria ũmũthĩ. Ngai akũrathime Karwembo. Karwembo ndĩrarĩria. Ngai akũrathime. Ngai amũrathime. Asanteni. Asante sana. Aya ma MC maitu nĩ megũkĩte ukai tafadhali mũrehe kĩrĩa mũgũtũreheire tafadhali. Jeff tafadhali announcement tafadhali. Yes. Dereva wa gari ya KCP 394J tafadhali gari yako he mundu aramithambia tafadhali KCP 394J enda uondoe gari yako tafadhali. Aya ukai MCAs Karwembo uka haha nĩ kũrũgamĩrĩirwo nĩ kana hihi bahasha no mũnengere bahasha marere uneane bahasha marehe nĩ sheki no wandĩke sheki no mwandĩke sheki mũndũ wĩna mbia nĩ sawa. Karibu thiĩ na mbere twĩtĩre twĩna atongoria angĩ kuma gũkũ kwanyu Nyeri. Twĩna atongoria mokĩte gũkuma Nyeri. Twĩna Wangũkũ gavana Aya Wangũkũ karibu sana. Uka Wangũkũ geithania. Hurai Wangũkũ makofi mega. Wapi makofi ya mheshimiwa Wangũkũ? No Wangũkũ. Amen. Karibu sana mheshimiwa Wangũkũ. Wangũkũ. Asante sana. Karibu mheshimiwa. Asante sana our chief guest, our host Karwembo, the governor of Nyeri County Mutahi Kahiga, MCA wale wako, watu yote wale wamekuja siku ya leo, inyuothe muriega jekai ogwe inyuothe muriega no Wangũkũ. Amen. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene tondũ tũkĩte nĩ ũndũ wa Karwembo. Tũtikwenda kwaria maũndũ maingĩ nĩgetha igongona rĩa Karwembo rĩikare na njĩra njega. Na nĩndĩrakena kuona mwarimũ Kahiga gavana haha. Nĩndĩrakena kuona ma MCA me haha. Na ndĩmwĩre ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ Gĩkũyũ maũndũ nĩ maigana. Tũiguane, twendane, tũthereme. Na ndĩramwĩra nyũmba yene ndĩcuragia igoti. Inyuĩ mũririkane
tondu kurikia ndirarekia haha muririkane 2022 twathire tutari na kiama gitu na nikio murona Rigathi akihorwo tondu nyumba iyo ti itu yo ya UDA no mwaka tuthie na kiama gitu na kiama gitu getagwo TND, the New Democrats. Keu nikio kiama kia Mugikuyu wothe na inyuothe tunyitane na turorane andu aria marasapoti andu a Nyeri, tuendane tuthereme. Ni wega muno umuthi ndikwaria uhoro wa maundu maingi tukenerere karwimbo na gwakinya hindi iyo ingiri ithe to mukoiga atia kou thutha mukoiga atia. Thank you very much. God bless you. Thank you very much. I love you all. Wapi makofi ya mheshimiwa. Kae wagetiga mwanake uyu kaotarake na nguku niguo kiendirie. We wachaga kucheza na mimi wewe. Wewe wanyuria kahua gakwa ukigia na twana twiri. Hare mwanake ngunete mbaca ya karwimbo eha. Good. Karwimbo mbaca ino ni yaku. Ici ni ciringi 20,000 karwimbo. Asante. Ucoke karwimbo nindakurihira muthenya umwe gukoma kuria Bantu Africa ukome Presidential Road na mundu mutumia waku ni aigua haha ni aigua horo ucio muke ukome Bantu Africa ndugakome riu kundu kungi utire mundu unyue kahua nigetha wanyua kahua rucini ukahe report na twana ni tuigana twiri. Thank you muno. Asante sana. Nwaigua ugathie nao na mutumia waku sawa tosha gari mutumia haya mutumia tuna andu angi megutumitwo ni mheshimiwa Kanini Kega na atongore moke na ihenya nigetha tugie na kanya ga gwita comedians twite amemereke Inoro na twite andu acio angi mundu gutumitwo ni mheshimiwa Kanini Kega na ihenya gavana ni wori tuhingira. Karibu sana. Ngai nĩ mwega, Nyeri hae, Ngai nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Dickson Drago kuma kũrĩa Kieni na tũkĩte haha nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra mũndũ ũgĩtwo Karwimbo Mũkũrinũ, na Karwimbo Mũkũrinũ nĩ mũrata wa mheshimiwa Kanini Kega mũno. Karwimbo nĩwe ndĩrarĩria na mheshimiwa nĩ njĩrire ngwĩre congratulations nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩaku na kuona nĩ wega gũcokia ngatho. Kĩrĩkanĩro kiugaga mahonire 10 no mwokire gũcokia ngatho. Nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrutaga. Mũndũ wĩtwo Karwimbo Mũkũrinũ magongona mothe ma mheshimiwa nĩwe ũkoragwo arĩ MC na nĩ akĩnjĩrire njũke na ndute mbeca. Ndĩna 100,000 cia mheshimiwa Kanini Kega. Yes. Na nĩcio ici. Wow. Asante. Wapi makofi tafadhali. Thank you very much muno. Karwimbo nĩwe ndĩrarĩria na mheshimiwa nĩ njĩrire ngwĩre congratulations nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩaku na kuona nĩ wega gũcokia ngatho. Kĩrĩkanĩro kiugaga mahonire 10 no mwokire gũcokia ngatho. Nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrutaga. Mũndũ wĩtwo Karwimbo Mũkũrinũ magongona mothe ma mheshimiwa nĩwe ũkoragwo arĩ MC na nĩ akĩnjĩrire njũke na ndute mbeca. Ndĩna 100,000 cia mheshimiwa Kanini Kega. Yes. Na nĩcio ici. Wow. Asante. Wapi makofi tafadhali. Thank you very much.